Tene Justice Munene ni moretie arutwo aria marekirie thukuru kuririkana kuria maumire na mambiririe ikundi cia kwariria arutwo nigetha ikiro cia githomo igacirithio matura-ini mau. No turie tondu mauma na kirathi manyitanire na kia 1978 andu aria mekuitura riria Njukeni ona Kirinyaga njumla macoke mathukuru-ini mao ni tondu matethekire magerie gu support thukuru ciao. Akiaria thutha wa kuruguria Labu imwe ya kompyuta iria yakitwo ni arutwo aria maumire tene thukuru-ini wa muthingi wa Kanjuu, Justice Munene augire ati thukuru nyingi nendiganirie na ciana indo thuku na ati ni irabatara uteithio kuma kuri thirikari oro hamwe na arutwo a tene nigetha gucithondeka. Oho ni agathiriirie arutwo aria marekirie thukuru-ini wa Kanjuu mwaka-ini wa 1978 akiuga ati ni muhano mwega kuri aria angi kuona ati no maragia na ni mateithagiriria kuhe arutwo a thukuru ucio taro hamwe na kwagirithia ikiro cia thukuru ucio. And therefore, ladies and gentlemen, what we have done today is to give our children a platform upon which they can be whatever they set out to be. Munene augire ati andu aingi aria moikaine na matheremete kuma thukuru-ini ici ni magereirwo kwambiriria makundi ma kuhe ciana iria irathoma mwihoko makiria mahinda maya marahitukira maundu maritu ta madawa cia kurebia. Munene ni athire na mbere na kuga ati Labu iyo ni guteithiriria mathomo ma uthii wa na mbere na oho ni oririe thirikari yambiririe mibango ya mathomo maya thukuru-ini ciothe. I am really delighted to note that with this initiative, a child from Kirinyaga will be competing on a fair terms with a child who is in a private school in an urban setting. Your thoughtful action will not only benefit the current students, but also the generations to come as they navigate the world that is continuously evolving with technological advancements. The impact of your generosity will be felt in the improved educational experience, enhanced learning outcomes, and the development of essential digital skills among our skills. Speaker wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi ni agathiriirie wendi wa atongoria na anyiti itemi a Ruhonge rwa Githomo wa kugacirithia ikiro cia githomo mathukuru-ini maria matiganeirio. The foundation aria mathomana ma class of 78 mahota kuheana computer 38 mekira internet, that is a full equipped computer lab guteithiria ciana kuhota kuthoma, especially kuheana skills ya digital literacy ina maundu mana thirikari ireka kindu gitago ku digitize maundu mothe kuma githomo services na to make sure that everybody has a digital education. Ngiribotera Muthingi TV, Jetekaga Wangari wa Njuguna.